niye yana kiugo kia Ngai ugakiuga amen. Undu wothe ungienda unginyire reke twaranirie kuhitukira mutambo witu wa Facebook niguo account itu niyo Theophilus TV /Church iria kiri na bisha ya Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Oroho no twaranirie kana no tunyitanire kuhitukira mutambo-ini witu wa YouTube account ni Theophilus TV oro uguo tu. Ririkana we utaraikite account shitu subscribe mwena wa YouTube okorwo ki follow our page, our official page on Facebook Theophilus TV /Church niyo Facebook kana niyo account area twaranagiria nayo na hano ho twamukagira we uri kuraya na matura maria turamukirwo thiini wa bururi-ini tu wa Kenya ona we uri thiini wa bururi-ini wa nanja no twamukire kuhitukira mitambo itu ya nenda-ini niyo YouTube and Facebook na ni ngatho Yeria othe makiritunda miaraho kana ruci-ini rwo mothe ni ihinda ria Guthathaiya Ngai nginya kihande thaa thita ni tukunyitanira ithaa riri ria mbere thiini wa Guthathaiya Ngai na njira ya kuigua kiugo giake guthoma maingi megie Guthathaiya oroho kurokia mukira nyimbo cia Guthathaiya kihanda thaa ithano tukorwo tugithathaiya Ngai na njira ya mahoya oroho ngoro ngigutambura we gukorwo tigite ndumiriri yaku mwena uria wa Facebook na mwena uria wa YouTube. Tuthiete na mbere kumuririkania ati ni keri gakite ka wiki eno ege niko tariki 19 niguo tugakorwo tugikinyia kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini ni tondu ni hindi yo kiungano gitu gia thiku ithatu gigakorwo gikiambiriria ni thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini ni kuria mwena wa Gomongo hakuhi na itura ria Marurui. We are having a 3-day conference iria kambiriria muthenya wa Tuesday niguo andu magagikorwo magikinya niguo mweri 19 naguo mweri 20 atukiambiriria mathomo maitu on 21st na 22nd kuri muthenya wa Friday tukorwo tugikirikiriria kiungano gia thiku ithatu na tukarikiriria na kesha yo utuku wa kumathia Ngai utuku wa ugoci utuku wa gucokeria Ngai ngatho. Ririkana ni kwambiriria tariki 19 nginya 23 niguo andu magagikorwo magishoka na micii-ini yao. Karibu sana tumunyitite ugeni inyuothe. Conference ino ririkana ni yaku we muthuri mutumia mwanake muiritu orona ciana kuri na kiria we muhaririria gia kuria hagukoma na gia kunywa uri murugamirire ni kanitha wa Theophilus Church nawe no gukogoka na kirikaniro giaku na ifuku riaku ria kiria notebook. Karibu sana no roho ungikorora wende tonginyo comment not a must ugikome kuo no ukagio ruci-ini ona kana ugokaga mathaa thita ona mathaa 10 during our evening fellowship. Karibu sana ithori othe ni tukwamukirite na ni tukunyitite ogeni aria magakorwo mari speakers of the day ni mutongoria na muthinjiri munene wa kanitha wa Theophilus Church niwe Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria, Pastor Carol from Theophilus Church Mutaria, Pastor Dan from Theophilus Church Nakuru nio magagikorwo oroho na hujia othe a Theophilus Churches na magakorwo mekinyetie kiungano-ini giki nigetha tukorwo tukirutwo maingi megie Ngai ona meikarire-ini itu maundu mothe ma muturire-ini witu wa guku thi ona maigoro mothe tugakorwo tuhaririirio na nigetha turutwo. Karibu sana gwihoya na nguhopa nyithite na mbere na kwihariria nigetha tugakorwo tugigicamania kwambiriria muthenya wa Tuesday nginya muthenya wa Saturday ruci-ini andu magigitigana. Ngai wa mwero kuigana kugitire we ore haririria ruci-ini rwo mothe ni tukunyitanira thiini wa ihoya ria gucokeria Ngai ngatho, ihoya ria Guthathaiya Ngai kumumenyithia mabataro maitu, a prayer of faith ndigio niguo tukorwo tukinyitanira kiroko kia umothe na mbere ndia oroho tukorwo tukimuria atuike wa gututongoria thiini wa mathaini maya mere orona thiini wa guthie na mbere na kira maundu mega na mamagegania. Reke tuhoe we uri ngari-ini uri gwaku mucii ona kana we uri barabara-ini kana biacara-ini yaku ihinda ria gwitikia na ngoro yaku ungihota kuinamia uthio waku ungihota kuhinga maitho maku ihinda ria gwitikaniria ihoya ria Guthathaiya Ngai. Alright,
Jehova Ngai ni twagucokeria ngatho ni twagutia na twaguthathaiya twagukumia na twakugoca ruci-ini rwa umuthi we wiki ni we Ngai we wiki ni we muthamaki wa thamaki ni watukinyaniria kiroko kia umuthi ni we watukinyaniria ihinda riri ritwa riaku Ngai rirogocwo ritwa riaku rirotugira ni ndakwenda muno ruci-ini rwa umuthi Ngai ni tondu ni watukinyaniria ihinda ringi Ngai we ni we wakorwo turorete wakorwo tumenyereire wakorwo tugitirite twikite maundu mega na mamagegania ni ndagutia Ngai ndakugoca na ndagukumia ni tondu we wiki ni we Ngai umuthi ni muthenya ungi ni muthenya wa Thursday Ngai ni twanyiha muno Ngai ni tondu muthenya wa umuthi we wiki no we wawe muthenya wa umuthi ni we waubire Ngai ni thino gutunengereria watunengereria o we mwene matuko ana mahinda ciothe Ngai ni ciaku thino gutunengereria watunengereria ni ndagucokeria ngatho ndaguthathaiya na ndagukumia ni tondu ni utwikire magegania tutingiuga Ngai nduturorete tutingiuga Ngai nduturathimite Ngai ni utwikire magegania nikio tunje-ini ciaku gukwira ni wega o we Ngai wikaire giti-ini kia unene twakwambararia tuga we wiki ni we Ngai gutiri ungi wa kugocwo gutiri ungi wa gwikirirwo na gukumia o tiga we nduire ni tondu o rio turaga Ngai niguo utumite ona ithuĩ tuture na tukinyanire muthenya wa umuthi ni twagutia Ngai twakugoca na twakwambararia ni thengiũ Ngai ni undu wa tha ciaku utugi waku na wendo waku iguru ria miturire ino itu Ngai ni twahoya gutherio ruci-ini rwa umuthi ni tondu thakame ya Jesu Kristo iri na hinya thakame ya Jesu Kristo iri na uhoti wa gutheria gaturume tunua tutu twitu ciugo citu moko maya maitu na maguru maitu ni tondu ni tugerete kundu na tukahutia indo ona tukauga maundu mataragocithia ritwa riaku out of anger out of pain Ngai ni twaritia ciugo stari cia gukugocithia ona ciugo stari cia roho mutheru ni tondu ni tumenyete what the Holy Spirit produces is patience, self-control, kindness and even faithfulness, Abba Father, even joy, Abba Father. No ruci-ini rwa umuthi Ngai ni twagite kwaria ciugo cia roho mutheru nikio turahoya tutherie ruci-ini rwa umuthi ni tondu thakame ya Jesu Kristo iri na hinya iri na uhoti na ni Jehova Ngai uria wothe kwinyitithania na thakame ya gaturume ni gutherio na twike kiumbe kieru Ngai ni getha tuguteithie na mana roho ruci-ini rwa umuthi we uri Ngai o we Ngai mwega o we watigirio thaka wa iguru Kristo Jesu kiambo mutharabai-ini ni undu wa mehia maitu ni we twehokana ni we twacokeria ngatho ona ni undu wa kiheo kia woheri wa mehia ona ni undu wa thakame ya gaturume urogocwo na urotugira muno ruci-ini rwa umuthi Ngai ni watwarahura Ngai mutura muoyo ni wikite magegania kambuni-ini ciini itu na miturire-ini itu Ngai nikio turagucokeria ngatho nikio turagutia na tugagukumia ona roho tugagukuria Ngai wari othe magwetereire Ngai ndukariganirwo ni we Ngai ndukariganirwo ni yo Baba uria wothe kwihokete Ngai garuka turume kaririri kinyaniria ririria ria ngoro ya mundu uria wothe kwihokete no ria wigite mwihoko wake kuri we thiini wa ritwa ria Ngai the ruci-ini rwa umuthi Ngai mutura muoyo ni kuri na atumia mararira ni kuri na mayoirwo ni kigiriko ona ni kuri na ciana anake na iretu mari na kigiriko na mari na maithori gaturume na ni undu wa wira waku Ngai mutura muoyo ona ni undu wa miturire ya Ngai mutura muoyo aya maraita maithori ruci-ini rwa umuthi o we mugirania wa maithori Ngai ni we twahoya tuhe thayo ni we twahoya tuhe gikeno thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru ruci-ini rwa umuthi utoria we Ngai uturaga aria othe mangikorwo ni arwaru Ngai ni twario honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa riri hinya thiini wa ritwa riri uhoti nirio ndetikie Jesu Kristo twamukiraga honio ni tondu ritwa riaku Ngai nirinamagirirwo ni mirimu nirinamagirirwo ni mono ni ritwa ri hinya ni tondu ni ritwa ri uhoti ritwa riaku Jesu nirio twetikia aya arwaru twahoya kuhonio aya mohete twahoya kuohorwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai utorio turaga muoyo ni kuri na aya mari na ina fight Abba Father ni kuri na maria marenda gutigana na maya mataragociria ritwa riaku Ngai utorio turaga muoyo thamakira mauru maya thamakira mawaganu maya thamakira giki kiratuma tutiga guthathaiya nama nigetha ngoro citu irugame cihande tugutie na tugukumie na tukugoce ni tondu we uri wa ma ni ndagukumia na ndakugoca ruci-ini rwa umuthi muthenya riaku Ngai
mutora muoyo. We know that through the name of Jesus Christ maundu mothe ni mekwagirira na nikio mothe tumehotha na kuri we Ngai thamaka ni tondu ri wa ma ni tondu kiria tukwenda gwika ruciri rwo mothe ni guthie kuria kuriku Ngai tugugoce na tuguthathaiye Ngai na maneroho ni tondu ni tumenyete we uri Ngai ni uturaga riwo na tene na tene. You are God by yourself. Ndukoragwo ufataranitio nini ati nigetha guture Ngai kiria wombire. Everything exists for you, not of you, not for you Jesus. Ni tondu mimera na mai Ngai ni waciumbire thutha-ini ni tondu Ngai gutiri kindu ufataragio nikio giguturie gaturume. You uturaga tene na tene ni tondu we uri Ngai mutari wa miaka yaku gutiri ni tondu ni uturaga uri Ngai ona muheigia kuria na kunyua gutiri ungikuhonia ona gutiri ungikunyotora ni tondu we uri Ngai ngoro yaku ikirireirie guguthathaiya gaturume otoria turia ria 28 matire ma kunyotora no thathaiya aura gaika ngiri na ngiri matire ma kunyotora maturaga mbere ya giti kia unene magiguthathaiya ni tondu ni we Ngai araika ngiri na ngiri a serafi a kerubi mari thiini wa giti-ini kia unene in the air before the presence of a Father o mari na mathagu matandatu o makumbirite miri yao ni tondu they are not even worthy before you God. Even if they are in the heavens throne they are not worthy before thee. Gutiri kiri worthy before your presence. Only you God who is worthy. Nikio rucini rwo mothe tweiturura na kuri we Ngai tuguthathaiye gaturume ni tondu we uri Ngai tigetha tukunyotore tigetha tukuhonie tigetha Ngai tukuhe kiria agigukunyotora ni tondu gutiri than you Jehovah God. Only you who is worthy. Gutiri igokona that is worthy to you Abba Father that will satisfy you. Ni tondu we uri Ngai ni tondu only you alone you satisfy. You are away wiki Ngai ni we satisfy ni tondu uri Ngai. You are a whole package of satisfaction because you are God and because you are mighty and because you are powerful and because you alone you are God, because you love Abba Father. Ti wendo witu ngigutua Ngai mwendani ona ti gwikirira gwitu kungigutua Ngai ni tondu we uri Ngai nikio mundu aturaga kwa ihinda agagicoka agathira agacoka akehera agakua agaturumika ririri na we ugatura uri Ngai ni tondu none can satisfy you. We worship you because you are God. Turaguthathaiya ni tondu we Ngai turakugoca ni tondu we Ngai ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai ni tondu gutiri tawe Ngai ni tondu gutingigerekanio tawe gutiri ungihananio tawe mukamaki munene wa nene niwe twatia rucini rwa mothe niwe twambararia moko maitu ati we uri Ngai we uri muthamaki mahinda maya watuhe mihomo ya kuruta ni kungika ogutiga kwambararia we uturaga riwo na tene na tene ogutiga gugutugiria we uturaga riwo na tene na tene. We acknowledge that you are God. We acknowledge that you are a loving Father. We acknowledge only you God lived forever, eternal. You existed before anything, oh God. Ni waturaga gutari obio wothe ni Ngai urogocona rotugira gutiri undu utangika wigocithie naguo ni tondu we uri muthamaki we uri wa kwambararia we wikaire giti-ini kia unene owe wikaire giti-ini kia uthamaki we twagoca twathathaiya na tuguthie na mbere na guguthathaiya mathaa maya ni maku Ngai oya ithenya riaku kariri. We wait on you Jesus, we wait on you God. We decree that you may increase na nigetha wiguike reke kiugo giaku kiario kiiguike Ngai ukamukira kiugo giaku thamaka gaturume kariri ni ndarega kwaria ciugo iria ndiharireirie. God, may you speak to your people because rucini rwa mothe ni kuri ario harireirie maigue kiugo giaku Ngai aria gaturume kariri thamaka ni tondu mugambo waku ni uiguikaga mugambo waku ni uhehenjaga ngoro cigagwitigira Ngai cigakwenyihiria na cigagutugiria ni tondu we uri Ngai thamaka gaturume kariri
thamaka Ngai mutura muoyo ni tondu niwe wiambararirie kigokona giki thamaka ni tondu ni uri hinya thamaka ni tondu ni uri hoti we surrender this time unto you maya ti mathaa ma tabarĩra yakwa maya ti mathaa ma tabarĩra ya show maya ni mathaa maku Ngai thamaka ni tondu uri wama thamaka gaturume karĩrĩri thamaka muthenya wa umuthi thamaka mathaa maya ni tondu uri we Ngai na ni tondu ni uri wama na ni tondu we uri Ngai may you speak about Father meciria kuma kuri we meciria maitu merireirie kuigua kiugo giako ni tondu ni tunogetio ni mĩario ĩngĩ tunogetio ni thauti ingĩ ciothe gaturume twĩharĩrĩirie kuigua mũgambo waku gaturume karĩrĩri tuthamakĩre ni tondu ni we Ngai tutiri ũngĩ twĩharĩrĩirie kuigua kuma kuri we ni we Ngai ngoro citũ cierekera kuma kuri we rũcinĩ rwa ũmũthĩ ni tondu we uri Ngai owe ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene owe wacangĩra na watũma ũtherio ũtũkinyĩre watũma mĩhũmũ ĩtũkinyĩre wekĩra magũrũ maitũ hinya atĩ twarahũka tuona tũrĩ muoyo nĩ kwa hinya waku na nĩ tondũ Ngai ũrĩ kuo na ni urathamaka ndagucokeria wiki niwe Ngai ngutura nguthathaitie ni tondu uri wama ni tondu niwe wiki urotorete riu orona tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai muri na Ngai roho mutheru ndahoya orana ndacokia amen and amen. Ino ni Theophilus TV, MURATA WANGUI. Mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mworereria
kwĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra gĩkũrora akĩmenye we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga na roho nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya na roho kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV MURATA. Ĩno nĩ Theophilus TV MURATA wa Ngai. Alright, nĩ ngatho mwĩroreri wakwa wa Theophilus TV MURATA wa Ngai nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njĩtagwo Wangui wa KAHWAI na tũrĩ thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Nĩ haha nĩho tũkoragwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai na tũgĩthoma maingĩ megiĩ Ngai. Because what is worship? Worship is acknowledging God. Gũkorwo tũmenyete atĩ nĩ Ngai ũtũmaga maũndũ mothe makorwo makĩhanĩka nĩ tondũ we nĩ atũĩ nĩ atũrũmbũyagia nĩ atũmenyete nĩ kũrĩ ũrĩa watũmbire na nĩ kũrĩ ũrĩa tũroraga na nĩ kũrĩ ũrĩa tũgitagĩra nĩ tondũ etagwo Ngai na kĩrĩa ithuĩ tũngĩka nĩ arorete mũtũrĩre witũ wothe nĩ arorete maũndũ maitũ mothe na ithuĩ kĩrĩa tũngĩka tũrĩ ta Kristiano ona kana tũrĩ andũ no gwĩka atĩa paying back what is paying back because the only debt that we have it is only a response of worship, a response of appreciating God,
a response of gukorwo tugicokeria Ngai ngatho. Kiucio no guthiruria mundu angikorwo naguo na riria ungiigua ati nduri uragia na ihinda na Ngai ni hari na fata uikarage wiguite nigetho menyage ati ni kuri uri ukuraraga na kurumbuitie na ni hari na fata nawe ukurwo ki response back ukimuthathaya ukimucokeria ngatho no ukimwira we niagirire ni hari na fata gukorwo wina ngwataniro no yu kuroraga ni tondu etagwo Ngai nikio turikagiriria na tugaga ati turi thiini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia guthathaiya Ngai ni tondu gutiri ungihuiza wa center focus thiini wa tafarira ini citu ciothe cia Theophilus TV. Our center focus and our focus ni Ngai, niwe tuhunjagia na niwe twaragia ciake na niwe twendaga amenyekane ni andu othe ni tondu niwe uroraga andu othe, niwe umenyagirira andu othe na niwe ugitagira andu othe na niwe ki uhoro uria wama. Mandiko magatwira wega maria matutongoragia thiini wa tafarira no ya Ndia-Ini Ndiku. Johana 4:23 ihinda ni ikinyu na ihinda ni rio riri mutumia Musamaria kirwo ni Jesu Kristo ate aria mari mathagia aria mari muhoyaga aria marigiaga na ngwataniro nake mahoyage kiria maramenya magathathayoria maramenya ungikimumenya atia uyu na niwe hororia wama githe to nginya guseti mahinda maku uthome kiugo kia Ngai set mahinda maku oigwe kiugo kia Ngai. It is not by accident uranyitanira na ni ruci-ini rwa mothe. God has ordained kana Ngai ni augite kana ni atumite kiugo giki gigukinyire ni tondu riri mathana mahinda ni make ndukonekae uri in the wrong place, you are in the right place. Bioranyamukira thiini wa television ni yaku, bioranyamukira on Facebook, on YouTube, ni ihinda Ngai akuhaririirie uigwe kiugo muthenya wa muthe kiria twaririe muthenya muthe na tugukorwo tukirikiriria topic area tukoretwo tugithinayo gwa thiku ithatu kwambiriria muthenya wa Tuesday, Wednesday no muthenya wa Thursday tukorwo tukirikiriria tukorwo tukimenya atiriri why asking ourselves why gituminiki gia guthathaiya Ngai out of our comfort zone, gituminiki to the an extra mile. Ndugeterere tumuthino muthenya wa kiumia wa kinya ukorwo kihariririe ciana ciaku ati niguo muraumagara mugithi nyumba-ini ya Ngai, ati ndugakorwo gieterera hindi ya ngwataniro ati niguo kaumagara. Ngwataniro no itire andu no marege guka ona kana mubangite those Zoom meetings ya online cia fellowship, internet no fail, thitima no cikorwo ciurite. Ndugeterere mundu agapush, ndugeterere ati kwiru hindi na ndiria tugacamanie kundu kuna who knows muthenya wa rucio ni ugakorwo ku, who knows kana hindi yo ni ugakinyanirio. Take your time now and get out of your comfort zone ya gukoragwo wetereire wiru, ya gukoragwo wetereirwo ni ihinda ria kuhoeka, ni ihinda ria gwika atia. Tigaga gukorwo wetereire ati ihinda ria guthie toro niguo ragia na ngwataniro ya na Ngai, ati hindi ria warahuka niguo ragia na ngwataniro. Who knows ni ugokira wirite kuga ati ni ukahoya ruci-ini, who knows ati hindi ria utuko wo kuri utuko ri hindi ria Ngai akuringaringa weigua thaa thitari kana weigua thaa kendari ti toro wagire. Ni hari nundu Ngai arakwariria reke tugie na ngwataniro nawe. Ngai akoragwo atwendete na akoragwo atui. And the question we are asking ourselves, why should we worship out of our comfort zone? Ni tondu ki gitumi gia gucokia this question why ni tondu Ngai because he knows us. Ngai ni atoi na ni tumenyaga atia ni atoi. Tutingiikara ta andu matoikaine, tutingiikara ta mundu utari noria umuroraga. Ni tondu ki don't live like you got no one who cares for you, because God cares for us. Tiga guikara ta mundu utari na murori, gutiri mundu utari murori. Ono gikorwa ciaria kumatireho ni kuri noria Ngai aguconnectire nake. Ni kuri maybe angi makoragwo in the children's home, ni kuri angi makoragwo in homes ona wakura muno. Ono gikorwo ciana ciaku maybe still thiini wake wa bururi-ini uria ukoragwo. Ni kuri those elderly homes cithiagwo guikaragwo and still you get love from someone. Gutiri mundu akoragwo ari wika. Somebody somewhere cares for you. Ari muthuri ona kana ni mutumia kana ni mwana ona kana ni mundu tari atiari. Ndukanaikare
ta mundu utari na murori ni tondu ni turi na murori. Assurance eno yati ni tukoragwo na murori ni riku ni tondu Ngai githitibio gitwara hugaraga ororucine ya githi Ngai utuhete rira riake tugikorwo breathe in and out orogwo tuhu tugikorwo tukigira thiini wa Isaia 43 nigetha tukorwo tukiona he knows us. Ngai ni atui ni atumenyete niwe uturoraga ni tondu ithui turi ake niwe watumbire. Psalms 100 tugere Psalms 100 ikoragwo gitwira ati tukorwo tugiuka nja-ini ciake. O ikiambiriria ikoragwo ikiuga shout for joy to the Lord. Tukorwo tukianirira turi na gikeno kuri Ngai ithuĩ thĩ yothe. Igakorwo ikiuga thiini wa verse to worship the Lord with gladness, come before him with joyful songs. Ati tugiuka kumuthathaiya tuke turi na gikeno. Ke ngoro ngimithoma otoria iri. Reke tuingire Psalms 100 nigetha tukiuga ati God knows us. Ngai ni atoi nginya na maritwa maitu. Ngai ni atoi nginya kuria tuikaraga. Ni kuri na ritwa riria Ngai atoi ni atoi ithuothe na ni hari na fata wa kuru get out of our comfort zone. Tumuthathaiye mahinda mari mothe. Mandiko makauga anirirai Jehova na gikeno inyue andu othe athi. Igakorwo ndirariria who is who. Irariria andu aria othe maturaga guku thi maragia no menyo wa kuigwa kiugo giki kimakure nigetha ki ni tondu Ngai aratwira atiriri twanirire na gikeno niki giki turanirira ni atia turauga kuri we. Verse 2 igacokia giki gia kwiyuria niki tungatirai Jehova mukenete ukai mbere yake mugikunguyagia. Tuke mbere yake turi na gikeno tugikunguyagia. Gukunguya tiguo gukorwo in gladness. Tutirathie mbere yake tukuete mirigo, the burdens kana moritu. Another version ni iratwira wega igatwira atiriri thiini wa Psalms 100 verse 2 only. Thathaiyai Jehova mushaja mukite ukai mbere yake mukiinaga mukenete. It is uria twagiriire gukorwo tugithie guthathaiya mbere ya Ngai. Minoga itu kana our burdens maundu maria tukuanite kana tungikorwo twinyiteire Ngai witu aratwira inirai mwathani inyue andu othe athi. Thathaiyai mwathani mushanjamukite gucanjamuka with gladness. Gutire guthie mbere ya Ngai ati ukuanite mirigo yaku giciria kina. God got it all. Fata waku no gwitikia as much as you oria witikitie Jesu Kristo ni abiro mutharafaini ni hari na fata no witikie he will solve your problem because nikyo turitugo tukigira thiini wa Isaia 43 nigetha tukorwo tukiona uria Ngai witu aturumbuiti, uria Ngai witu atui, uria Ngai witu atumenyete nigetha get out of that comfort zone. Nigetha ukiona mundu uraigwa urahena kiugo kia Ngai ugatega gutu gwaku nigetha ona wi gwaku mucii ukoya maandiko ugathoma ugekira rwimbo ruria ruratugiria Ngai, rwimbo ruria rurathathima ngoro yaku, ruria ruratugiria Ngai, ruria ruramunenehia ni tondu kiugo gia twathana gia twira anirirai Jehova Ngai mukenete inyue andu othe athi. Kiugo gu niguo twagiriire gukorwo tugika, gukorwo tukianiriria gaturume ka Ngai na kwa nyimbo cia kumuthathaiya na kwa nyimbo cia kumutugiria ni tondu etagwo Ngai. Reke tukimenya atiriri ati tutigũikara ta andu matari na arori, ni turi no rio turoraga no uyu niwe Ngai uria tukwanirira, uria tukwaria ciake, uria tukuigwa ciake ni tondu etagwo Ngai. Na ni haha niho ari hakinya gukira Ngai ndukanareke matu maku maigwe kiria
gitaragocithia Ngai kana ndukanategere matu maku kiria gitari gia guteithia Ngai. Oya mahinda maku hindi yo ukorwo kiamukira na ugitegera matu maku kana maitho maku kiria kirateithia Ngai. You have the power and the authority to decide of what you want to feed your heart that will glorify God. Kiria giguteithia Ngai. Tugikorwo tukigira thini wa Isaia that tukorwo tukigeta out of our comfort zone tondu ni tuikarite kwa ihinda iraya ugicurania hitoko Ngai ndari mwena waku ugicurania hi Ngai uyu ni aikarire muno ni acereirwo. Reke tugie na assurance ya gukorwo ati ni tukuma from out of our comfort zone turi na gikeno tumuthathaiye tucanjamukite. Amen. Isaia 43 tukiambiriria kiugo gigukorwo gigitwira atiriri thini wake higure both verses nigetha tutikahaneka tugukirutuhirwo ni tondu igukorwo igitwira Isaia 43 nigukorwo igitumenyithia wega ati Jehova Ngai niwe muturori niwe uturoraga. Amen. Isaia 43 Israel ntondo. But now this is what the Lord says. Nitondo cine ciugo cia Ngai niwe waragiria Aisiraeli kana niwe Ngai uratwariria ruci-ini rwa muthi nitondo ithuĩ turi ake niwe watumbire. Isaia 43 kwambĩrĩria 1 igakorwo igitwira atiriri no riri riwe Jakubu. Ririkana Jakubu niwe wagicenjire gitwika ki Israeli. Ithuĩ tukiri aruriri rwake rwa Israeli. Jehova ucio watumire ugie muoyo egukwira u na tugakorwo tukirikiriria nayo tondu ni tukoretwo tugithoma uhoro wa Jakubu agicenjerio ritwa agitwika Israeli, who had the power and the authority, who changes, who saves. It is Jesus Christ. Ni tondu Kristo ni aturaga oro kuma kiambiriria ori shiria iniria Ngai ria go save mundu noho Christ existed. Still Kristo ni aturaga ni tondu ni Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru mari kindu kimwe. Na haha nikio thini wa Isaia 43 twaingira turamenyithio wega atiriri riu we Jakubu na riri riu we Jakubu Jehova ucio watumire ugie muoyo egukwira ona we Israeli ri uria wakumbire ekuga atiriri ni menya wetigire na riri Jehova uria wakumbire owe ucio watumire ugie hori we Israeli ekuga atiriri tiga gwetigira ni gukorwo ni nie gukuru gwekatia gukurite gwetete na ritwa riaku we uri wakwa. Ndiko magakorwo magitumenyithia wega ruci-ini rwa muthi. Ugicoka thini hari turakoretwo tugithoma thini wa Genesis 32:22 Jacob was changed, his name was changed to Israel. Ni tondu no Ngai, it's only our Lord Jesus Christ ugihota gutukura, ugihota gutucenjeria titles. Noguo mandiko maraturirikania ginya thini wa Isaia 43 ati ni hari na affirmation ati Ngai niwe wacenjirie, niwe wombeire Jakubu kana niwe wamuheire muturire ungi, niwe wamukurire muturire uria aturite wa maheni kuhenania na ndaoneka anything gukorwo agithie na gukorwo athiete na akagieka muno na kanyaririka muno thini wa mucini wa Laban. Nugia hotire kumucenjeria uyu waturite aikarite muturire wa maheni na ndone maheni kare anything kare kindu. Nugia hotire kumuconvince maya ni mehia na niagirire gukorwo kweheria ho. No, Jesus Christ our Lord. And how to affirmation. Otoria Jehova Ngai
atukurire agigituhonokia na agitumenyithia ni tondu hindi uratura muturire-ini wa waganu muturire-ini wa mehia there is no instinct ya gukumenyithia ureka ni mehia ureka gutiagirire orotiga Jesu Kristo ngikuhota gutukura atumenyithia uyu tureka tuwa kugociria Ngai gutiri mundu ungi ungituhotithia kumenya mehia niki na tondu mau nimo maseparitaga man from God nikyo tugia Ngai atumenyithagia nikyo tugiaga no menyo wa kumenya kiria gitaragociria Ngai ithuĩ ta Kristiano tutiagirire gwika tutiagirire gukuru tugika na nikyo na wi mundu muhonoku wi mu Kristiano ungika undu ucio wa waganu ugutura wina ki wi shoranagia ni ukumenya ni weka nikyo gutura na guilty no tondu thakame ya Jesu Kristo ri na hinya nginya muthenya wa umuthi karumbeta gatari karahuhwo nikyo kuri na gukurwo nikyo twahekeo affirmation yoyo Theini wa Isaia 1 na riri we Jakubu Jehova uria wakumbire owe ucio watumire ugie hori we Israeli ekuga atiriri ni tondu twaturite turiki ota Jakubu muturire wa maheni na tutione kari undu muturire wa waganu na tutione kari undu no ni kuri uria watukurire nikyo maandiko maratwira wega igakorwo ikigweta Jakubu na Israeli after the comma niho irauga atiriri Jehova niwe ucio watumire ugieho we Israeli ati ni Jehova Ngai watumire nie ngorwo ndiho niwe watumire nie ndimenye ndi wa Ngai niwe watumire ngie no guorio niwe watumire Jacob kana Jacob agie no guorio ni tondu before he had an encounter with God before agiane na Ngai ri before acenjeirio ritwa riake ri ndagiagire no guorio wa kumenya that it is God na nikyo wa kugia no guorio amenyire it is the Ngai jamanitie nake uthio guothio akimenya Ngai ni kigogona na gitwa macamanitie na kigogona kingai tondu Ngai we ni kigogona giake agikiheta Penieli ni tondu ni jamanitie na Ngai uthio guothio ni thutha wa gutwika ki Israeli ni tondu ni Jehova Ngai utumaga Jehova Ngai ucio nibyo tumaga tugie ni tondu niwe utumaga tugie na muoyo atiga egatwira ucio watumire tukorwo twiho gukorwo twiho ri tukorwo twiho where to be called the sons and the daughters of our God, to be the daughters of our most high God. Niwe watumire tukorwo turi in that position of God, in that position of knowing God, in that position of having a revelation of God. Nitondo gutiri ungiota kumuthathaiya if you are still in your comfort zone. No nginya woi kiugo giake nitondo Ngai eguragia thiini wa kiugo-ini giake. No nginya we connect na kiria kiri kia Ngai. Thiini wa rwimbo-ini rwa guthathaiya Ngai niho Ngai eguragia ukahota kumuthathaiya, ukahota kumuhe gitio, ukahota kumwitigira nitondo etagwo Ngai. Nitondo ha thiini wa verse 1 niho iratuma tugie na ki na gugwitigira Ngai tiga igakorwo gwitwira ati after the comma ati no watumie tugieho we Israeli ithuĩ a Kristiano ithuĩ tumenyete Ngai ekuga atiriri tiga gwitigira ni gukorwo ni nie gukurite gwitite na ritwa riaku we uri wakwa. Verse 1 gekorwo gitumenyithia who do we belong to, who uri ithuĩ turi au ithuĩ turia nikyo tukuma shikaro-ini shitu nikyo tukuma in our comfort zone nitondu ni tugiaga in that comfort zone tutigiuga we are at rest, we are not at rest. We only get into rest when we have the revelation of who God is. Ria twagia no guorio Ngai niguo twihurukagira ni tondu nitukuona na muturire wa Jakubu hatiri handu egereire na kihuruko ni tondu ria wagia na kihuruko ithe ndukianagia na revelation ya kumenya ati Ngai ngumwita o Daudi thutha wa gukorwo ahoteneirwo ni Ngai, thutha wa gukorwo ahithitwo ni ihiga, thutha wa gukorwo Saul ndamukinyiye Ngai akimuhotanira akimuhitha na ihiga ria rwaro
akimenya uyu auma Ngai akimuhe ogurio ageta handu hau Daudi akimweta Ngai rwaro rwa ihiga riake Sera Hamarekothu nake Jakubu ageta handu hau Penieri tondu ni acemanitie na Ngai ki uthio guothio ni thutha wa kugia na encounter na Ngai niguo mundu agiaga na revelation ya kumwita Ngai ukamumenya na njira eno but when you are still in your own life hindi rio tari mukure hindi rio taumirite out of that comfort zone gutiri hindi ukegira no nguri wa kumenya uria ungita Ngai waku ni tondu hatiri handu turona Jakubu agite no nguri wa kumenya orotigo nguri wake wa maheni uria gihenania egwatire giki kana kiria kingi ni thutha wa gukurwo ni thutha wa kumenyana na Ngai ugiaga no ngurio wa Ngai no uria ari munene no uria ari mutugi thini wa verse 2 roho tukigira thini wa Isaiah 43 verse 2 rona honera tuhe affirmation yate Ngai niwe muturori ni hari na fata twarahuke tumuthathaie na mathini wa verse 2 igutwira hindi iria ukugerera maini ukuhitukira kuuri ririkoragwo ndi hamwe nawe ona ukigera njui-ini ri itigakurindania ona hindi iria ukugera mwaki-ini ri ndugacinwo niguo ona kana uririmbukirwo ni ruririmbi rwaguo. Very long verse. Isaiah 2 yakorwo igitumenyithia wega ati riria riothe tugukorwo tukigera ku kana muturire witu utari atia igakorwo itumenyithetie no nginya tugukorwo tukigera thiini wa itena-ini icio thiini wa miturire-ini itu turi ya Kristiano no nginya Ngai atugererie thiini wa mwaki-ini ucio ni tondu thahabu iria njegagire to nginya kigerio mwaki-ini no nginya tukorwo tukigera itena-ini icio ni tondu Ngai aratuhaririria kana Ngai aratuthondeka ririkana worship iria twikaga kuhoya kuria tuhoyaga kuina kuria tuinaga eno no practice twikaga ni tondu twikaga na mwiri uria onagaga utugu niguo tugatura muciini wa matuini tugithathaia gaturume tukigoca Ngai tukimuinamirira kuno kutuga no kuringi tugatura tukimuthathaia gutiri hindi tugakinyanira nikioro muthenya he mundu wainire rwimbo tuonete rwimbo ruru riu niruo twagirire gutura tuina ruu niruo the perfect of it all rwimbo ruinitu muno nginya andu makina wega muno marugite rwimbo ruinagwo kigoco ni irio cia Ngai rwimbo ru niruo kire na mururumo muno rwimbo ruru niruo kire tukirwa mukire uu niguo tukaina no thutha wa ihinda ri githe gutikiumite nyimbo ingio nacio uraina ukaigua ruru kari ruo kari gutiri rungi rukauma ruru niruo tugathina ruo matuini ruru niruo riu githe gutikire nyimbo ciekuo ni twa nyimbo nyingi na rutho munini turi body gukoinira riu mahindi mataneka atia matana noga kana matana kura ni tondu Ngai athiaga na kwiguria oro muthenya oro mathaa mothe ni tondu ni Ngai munene ni Ngai mutugi nikio aratwira atiri thiini wa verse 2 araturirikania ati gukorwo ni twamenyana nake gukorwo ni twatuika Kristiano gukorwo ni atutwite Kristiano gukorwo ni atuhonokirie ni kuri na kuri tukugerera tuigweka tukunoga nwindi tutiagirire kunoga twagirire kwarahuka twihande wega thiini wa ritwa ria Ngai ni tondu ni atu affirmation ni atu assurance ati ona twagerera mwaki-ini ndakareke nini cia mwaki tigatunina ririkana lirikana Daniel lirikana Danieli aikio ni beini cia mwaki aikio mwaki-ini ni bestia muninire uyu ni witikio tariatia ati ona turi moritu-ini tutikahugukire Ngai onokorwo ni bioreka that exam okorwo ni uthomete you don't need that more Kenya you don't need ukiriha mundu ungi aikarire on your behalf guku ni witikio wagire ukorwo nakuo thiini wa mahinda-ini maria Ngai akwihokire ko ni hinda ria thoma kuni hideni ya wera-ini market your product in faith
thĩinĩ wa Ngai nĩ tondũ na rĩrĩa ũtarendia ũrĩ o kĩgerio-inĩ kĩu nĩ ũkũhũgũka na kũngĩ, nĩ ũkũhũgĩkĩra Ngai ingĩ, nĩ ũkũhũgũkĩra indo ingĩ maybe citarĩ quality wĩcirie nĩcio kwendia atĩ nĩgetha wĩgĩre high sales ũrĩ o thĩinĩ wa igeria-inĩ nĩ tondũ ũrĩ mũndũ na nĩ ũrabatara kũrũgama thĩinĩ wa wĩtĩkio-inĩ nĩ tondũ wĩtĩkio waku githĩ tukuo mĩri no nginya ĩhande wega nĩgetha mũtĩ ũrũgame wĩhande wega na nĩgetha mũtĩ ũkũre ũtunguhe mĩri no nginya ũkorwo handĩtwo wega. Nĩkĩo verse 2 yatũhe assurance ya kũmenya atĩ ona twakorwo tũrĩ gĩtĩna-inĩ kĩrĩkũ kĩa mũtũrĩre Ngai witũ hatirĩ hĩndĩ agatũtiganĩria. Ngai witũ arĩkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, ndakareke tũcinwo, ndakareke tũthire atĩ ona rĩrĩa twĩkĩ twĩ maĩ-inĩ ihuhũkanio-inĩ cia maĩ Ngai angĩkorwo akĩgerekania mũndũ mũtũrĩre wa mũndũ na maĩ nĩ tondũ maĩ nĩ kũgĩaga na ihuhũkanio na no ũthirĩre maĩ-inĩ no ĩndĩ Ngai akũnyitĩrĩire. Nĩ kũrĩ ga clip kangĩ ndona mũndũ agĩkatia agĩthambĩra handũ kĩhurũrũka-inĩ in a fall na ndarathiĩ aingĩ the comment wa hey, ugu nĩ gũcaria gĩkuũ gĩaku kana o nĩ gwĩka atĩa. But God even he is far beyond ũrĩa tũroraga na tũnyitagĩrĩra, far beyond gũkorwo gĩthambĩra harĩa kĩhurũrũka-inĩ. Ũguo nĩguo akoragwo atũnyitĩrĩire nĩ tondũ kĩ ihurũrũka icio maĩ githĩ tibio gĩtũmaga maume na a lot of force kana na hinya mũingĩ mũno githĩ tibio gĩtũmaga gũkĩmarũgamia nĩ gũkĩmarũgamia nĩ hinya kũrĩ we. No, it is not, there is nothing hard for our God. Tikio witũ ũkorwo tũmwerekeire nĩ tondũ nĩ atũroraga rĩ, nĩ tondũ arĩ hamwe na ithuĩ rĩ. Nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa hinya no rĩ mũritũ mũno thĩinĩ wake. Tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na verse 3 tondũ kĩhandĩte ta 4 na 59 tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na assurance ĩno thĩinĩ wa Isaiah 43 verse 3 nĩho tũkĩrĩ kwa ihinda rĩrĩ. Ngai agakorwo agĩtũhe agĩgĩtwarĩria nginya aka affirm who he is. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa aũririe Jakubu wĩtagwo atĩa, nake Jakubu nĩ endire kũmenya we nawe wĩtagwo atĩa. No ĩndĩ tondũ nĩ aguũrĩtie thĩinĩ wake, nĩ ahandĩte thĩinĩ wake, ndabatarĩte kũmwĩra. No ĩndĩ haha thĩinĩ wa verse 43 Ngai nĩ araria na agatwĩra, agatũhe assurance nĩ Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Akauga atĩa, nĩ gũkorwo niĩ Jehova Ngai waku, owe ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, mũhonokia waku, nĩheanĩte bũrũri wa Misiri ũtuĩke kĩndũ gĩa gũkũra na Kushi na Seba ngakũheana ithenya rĩaku. Ngai agakorwo atũhete, agakorwo agatwĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ mwathani waku, we nĩwe Ngai witũ. Githĩ ndatũmenyithia thĩinĩ wa verse 1 nĩ atũĩ na marĩtwa maitũ nĩ tondũ Ngai nĩ akũĩ. What is your life? Your life is about your name and about what you'll go through in life and about God, nothing else. Uguo noguo aratwĩra thĩinĩ wa Isaiah atĩ nĩ atũmenyete verse 1. Verse 2 atũmenyithia how our life is, ũrĩa mũtũrĩre witũ ũtariĩ, ũrĩa tũthiaga, ũrĩa twĩkaga, ũrĩa tũcemanagia na moritũ, ũrĩa mũtũrĩre wa mũndũ ũkoragwo. Na thĩinĩ wa verse 3 this life is all about God, even human being, about our name and about how we live, it's all about God. Nekio Ngai araheana affirmation thĩinĩ wa verse 3, it is all about him. Agakiuga niĩ nĩ gũkorwo nĩ niĩ mwathani Ngai waku. Agatwĩra ni we nĩwe Ngai wakwa, we nĩwe Ngai waku. Kiugo ndũrĩ no ũngĩ ũkũroraga hĩndĩ ĩrĩa wĩ moritũ-inĩ, ndũrĩ no ũngĩ ũkũĩ na rĩtwa rĩaku gũkĩra Ngai. Mundu no akorwo amenyete ni njĩtagwo Wangui, no akorwo amenyete hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ kana kanini kana hĩndĩ ĩrĩa ndathoma ũrĩa ndatariĩ, no aheane an account according to a certain season, according to what I'm doing, according to what I did. Uguo noguo mũndũ angĩheana rĩtwa rĩakwa Wangui, noguo angĩheana. No Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ niĩ Ngai waku, Ngai waku akũĩ na rĩtwa rĩaku, according to verse 1 ũrĩa twathoma, akũĩ na rĩtwa, akũmenyete kuma nginya rĩrĩa wombirwo in our mother's womb. Ngai angĩheana account itũ yothe yorĩa ithuĩ tũrĩ, nĩ tondũ aratwĩra nĩwe mwathani witũ, nĩwe Ngai witũ. After the comment ĩgatwĩra o niĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, ĩgatũmenyithia nĩ atũĩ who is him, who is he. Agatwĩra we nĩ mũtheru, he is the Holy of Israel.
we nĩ mũtheru, Ngai nĩ mũtheru. Ndĩkiugo igakorwo igĩtũmenyithia atĩrĩrĩ, out of our comfort zone, he is a holy God. Kiugo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmũthathaiya atĩa. Orona ithuĩ nĩho tiga mahinda makĩrega gũtwĩtĩkĩria nĩtũgũthiĩ na mbere. Nĩho kũmenya atĩ kiugo itatigaga mũno ikoragwo ikoragwo Corinthians. Neho ikoragwo gĩtwĩra that our body is the living temple of the Holy Spirit. Gĩkĩ nĩ gĩikaro kĩa Roho Mũtheru. Na ĩgakorwo igũtũmenyithia Ngai nĩ mũtheru. Kiugo nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ atheru na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe tũramũthathaiya nakĩo. Nĩ tondũ nĩ atwĩra he is the Holy of Israel. Kiugo twagĩrĩire kũmũrehera uthathaiya mutheru. Tunua turaruta ciugo theru. Moko turambarĩria Jehova Ngai mahutetie kĩrĩa gĩaku, kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo kĩrĩ gĩaku, ti kĩrĩa kĩagĩrĩire gũkorwo gĩtarĩ gĩaku. After the comma tukorwo tikĩrĩ gatũra mũhonokia waku nĩ atwete bũrũri wa Misiri. O waheire Aisiraeli Misiri. Nĩ tondũ nĩ matũrĩte kuo. Nowe Ngai igatwĩra nĩwe mũhonokia witũ. Igatwĩra nĩ tondũ nĩwe ũtũhonokagia. Mũhonokia wakwa. Gũtirĩ ũngĩ ũtũhonokagia tiga Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ũtũkũraga tiga Ngai. Ti meciria maitũ atĩ twĩrutaga mũno thĩinĩ wa indo-inĩ icio. The dirty and the dirty videos. Ti ithuĩ twĩrutaga ho. No nĩ Ngai ũtũkũraga. Wona kĩndũ kĩu kĩrĩ magigi ukarega gũgakĩrora rĩngĩ. Matũ maitũ kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩa gĩtarĩ gĩtheru gĩtaragocithia Ngai. Ti ithuĩ twĩkũraga, ti ithuĩ twĩheranagia mũno. No nĩ Ngai ũtũhonokagia. Nĩ harĩ na bata we hold on unto the name of God. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe ũtũhonokagia. Nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ake nĩwe ũtũmenyete. Tiga gũikara ta mũndũ ũtarĩ na mũrori. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũtũroraga, ũrĩa ũtũmenyagĩrĩra. Nĩwe mũhonokia witũ, nĩwe Ngai mũtũrori, nĩwe ũtũmenyaga, nĩwe utumenyete thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ũcio we wiki nĩwe twagĩrĩire gũkũnja nginya mĩbuto itũ, nĩwe twagĩrĩire gũkũnja nginya our shirt, kana nĩwe twagĩrĩire gũthiĩ thabarĩ nĩgetha tũmũmathie. Nĩwe twagĩrĩire kũhe mahinda maitũ either 24 hours, mathaa 24 kwa mũthenya ũmwe. Ngai maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Genesis atĩ riũa rĩgĩthũa nĩguo okaga kũgĩa na ngwatanĩro na Adam and Eve. Kiugo nĩ marĩ na mathaa maingĩ. Ngai onake nĩ Ngai wa mĩbango. Thutha wa mathaa matukũ matandatũ, mũthenya wa mũgwanja agĩka atĩa? Agĩkĩhurũka. Kiugo na ithuĩ tũrĩ na ũmenyo wa gwĩbanga nĩgetha tũkũre kĩroho, nĩgetha tũkũre nginya thĩinĩ wa ũthathaiya. Gũthiĩ kũrĩa Ndia-Ini Ndiku ti gũikara oro ũguo. Mũndũ nĩ abataraga gũkũnja mũgutho wake, nĩ abataraga gũkũnja nginya moko make, akaingĩra kũrĩa kũriku. Ti oro ũguo. Thoma kiugo kĩa Ngai, igua mũgambo wa Ngai, ikara kũringana na instruction and the command of God. Jehova Ngai nĩ twagũtĩa, nĩ twagũthathaiya na nĩ twagũkumia rũcinĩ rwa mothe, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai ũrĩ mũthamaki, Lore munene wa anene nĩ tondũ nĩwe ũthamakaga, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩega, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku gĩtheru, thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩama. Nĩwe watwarĩria rũcinĩ rwa mothe, watũmenyithia tũtigaikari oro ũguo ta andũ matarĩ na arori. Ngai nĩ tũrĩ na ũrĩa ũtũroraga, na nĩwe Ngai ũtũĩ na marĩtwa maitũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Above all, thĩinĩ wa Isaiah 43 verse 3 nĩ atwĩra wega, it's all about you God, you are the Holy of Israel. We nĩwe twĩrirĩirie gũthathaiya nama, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, no thingu no theru, nĩ tondũ nĩwe Ngai, na nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũtũmenyete. Tũtigũikara oro ũguo rĩngĩ into our comfort zone. Ona mũndũ agĩbatarania gũthiĩ kũrĩa kũriku, Ngai nĩbatarania nagia gatũrũme maũndũ marĩa gwĩka nĩgetha atuĩke wa gũkinya kũrĩa kũriku. Jehova Ngai tũteithie kũmenya thĩinĩ wa mathaa 24 gatũrũme nĩ kũrĩ nĩ twĩhokeire, nĩ kũrĩ na mathaa twĩhokeire tũthome kiugo gĩaku, na nĩgetha wĩguũrie thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ na mathaa marĩa twĩhokeire Ngai tũigue, ona tũigue arĩa angĩ mararia ũhoro wa the true gospel, ona twamũkĩre nyĩmbo cia gũgũthathaiya, nĩ tondũ Ngai nĩ wĩguũragia nginya thĩinĩ wa nyĩmbo-inĩ, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Daudi nĩ akorirwo agĩkũinĩra, ona Miriam nĩ akũinĩire, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai mũnene, na we Ngai wĩguũragia nginya thĩinĩ wa nyĩmbo-inĩ.
nĩ ndagũtĩa ndagũthathaiya na ndagũkumia thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ gĩatwĩra we nĩwe mũtũhonokia kiugo gĩkĩ kĩrwamũkĩrwo nĩ ndungata ciaku kiugo gĩkĩ Jehova Ngai kĩra ũcenjio ũcio ũmwe ũrĩa ũkũharĩrĩirie aigue kiugo gĩkĩ kĩromũkũra kĩromũhonokia nĩ tondũ we nĩwe kiugo gĩkĩ Ngai na nĩwe mũhonokania ũyũ hinyĩrĩrĩkĩire ũyũ ohetwo nĩ cioho ũyũ atũrĩte mũtũrĩre wa waganu ũyũ ũtarĩ wamenya atarĩ agĩa na ũguũrio nĩ tondũ atũrĩte Misiri atũrĩte mũtũrĩre ũtarĩ wa gũkũgocithia Ngai mũtũra muoyo nĩ twahoya mũhe ũguũrio mũthenya wa ũmũthĩ wa kũmũhonokia wa kũmũkũra na nĩgetha atũrĩre atĩaga na mbararĩtie Ngai mũtũra muoyo nĩ ndagũcokeria ngatho because God you are transforming because God you are changing lives nĩ ndagũtia nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩracenjia nĩ tondũ nĩ kĩrĩ na hinya na ũhoti wa gũgũteithia gatũrũme ka Ngai nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ we ũrĩ wa ma na nĩ tondũ nĩ ũhotaga may this word change kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai kĩrogarũra kiugo gĩkĩ gĩaku kĩrohehenja Ngai arĩa matarĩ matĩa kiugo gĩkĩ na nĩgetha magĩtĩe arĩa matarĩ menyiheria kiugo gĩkĩ Ngai makĩnyiherie nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene na nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi kiugo gĩaku nĩkĩo ndetigĩra kiugo gĩaku nĩkĩo ndenyiheria nĩ tondũ nĩ kiugo kĩama na nĩ tondũ nĩ kiugo kĩrĩa hinya witũ kiugo kĩrĩa gĩtũtongoragia tũtingĩhota tũtarĩ na kiugo gĩaku tũtingĩtoria tũtingĩaria tũtingĩigua ona tũtingĩthikĩrĩria Ngai tũtarĩ na kiugo gĩaku nĩ twatĩa kiugo gĩaku nĩ ndainamĩrĩra kiugo gĩaku Ngai mũtũra muoyo ona nĩ ndenyiheria kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ kiugo kĩ hinya nĩ kiugo kĩ ũhoti Ngai mũtũra muoyo nĩwe ndatĩa nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩcenjagia nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ kĩhonokagia nĩ kiugo kĩama ũrotũra ũgocagwo Ngai mũtũra muoyo ũrotũra ũnenehete nĩ tondũ we ũrĩ wa ma na nĩ ũgũtũra rĩu ona tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho amen and amen ciandĩte thaa 5:09 tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya amen. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV Murata wa Ngai. Johana 4:23 hinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩ mũhoyaga nama na roho nĩkĩo niĩ Wangui wa KAHWAI tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya kiugo kĩa Ngai na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday ciahanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thĩinĩ wa Theophilus TV Murata. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũci-inĩ o nginya hwa-ini ũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka.
ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera. Kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mbareno negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwe ndehokera. Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita niwe ndĩhokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto.
Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Igoro liakwa Ukahotana Moro ibara Doira mbareno Negeretie Najira emwe Ugasi hurunja Najira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Twakwambararia na twagutugiria ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai muthamaki wa thamaki munene wa anene gutiri ungi wa gutio gutiri ungi wa kwambarario orotiga we Ngai mutu kiugo giaku kihinya na kiugo giaku kiuhoti
nikihotaga kiugo giaku gitire kianaremererwo kiugo giaku gitire kianahuthirwo kiugo giaku Ngai mutura muoyo gutire de kianahuthahũthirwo ni hinya kana ni uhoti kiugo giaku kiri na hinya wa kwiyaririria kiugo giaku kiri na hinya wa gukura kiugo giaku kiri na hinya wa kuhonokia ni tondu ni kiugo giaku Ngai owe Ngai we hinya owe Ngai we uhoti gutire na gutikana korwo muthamaki tawe owe utumenyete na maritwo maitu owe utwirite Ngai uno atukorwo kigerera muturire Ngai ugukorwo ri hamwe na ithuĩ ni tondu ni thiini wa muturire wa mukristiano Ngai umenyaga mundu ukamuhe mritwa rieru ukamuhonokia na ukamukura ni thiini wa thabari-ini yake ya ukristiano thiini wa gucemania na bara thiini wa gucemania na moritu thiini wa muturire-ini wake Ngai mutura muoyo mundu umagiraga no gurio wa kumenya we uri Ngai we ni tumenyete uri Ngai murui bara we Ngai wigitagira kiria kiri giaku God you preserves your people, young daughters, oh God, young sons, Abba Father, tuiritu tunini, airitu na anake Ngai, we Ngai mwehitheri, we Ngai mumagiteri, ni tondu ri Ngai wama, atumia athuri, Ngai ni umagitagira, ni tondu we Ngai mwehitheri, ni tondu ri Ngai wama, God you preserves whoever you want, because you are God. Then wa muturire-ini witu wothe wa ukristiano, it is not by accident. Undu wothe tungikorwo tugicemania naguo, undu wothe tungikorwo tugereire, niwe Ngai ukoragwo ugithamaka, ni tondu niwe uturoraga, ni tondu niwe utui, ni tondu ithuĩ tutire ithuĩ ene, ithuĩ turi yaku. We exist because God, we niwe utuire, nikio ni ngikorwo itariho, God life will still go on, ni tondu Ngai niwe uturaga na niwe uturagia thino, ni tondu thino ni yaku, niwe wamitamburukirie, niwe watamburukirie itu, ni tondu uri Ngai. Everything exists because of you. Muoyo Ngai uturagio ni tondu ni uturaga, na ni tondu niwe Ngai. Urotoro ni nihete, urotoro tiagwo, nikio nie gaturume kaririri, ndingiguturia, ndingikuiga, ni tondu we uri Ngai. Nie ne thiraga gaturume, no indi ndu ni maturaga, na nikio Ngai mutura muoyo utuhetio guoyo wa kumenya mahinda maya twi muoyo, mahinda maya turiho, Ngai niwe tugukenia, Ngai niwe tugutugiria. We are going to recognize, and we have recognized that you are God. We are going to worship you, we are going to honor you. Ngai niwe wiki tugutia, niwe tukwambararia, ni tondu we uri Ngai. Urotorotiagwo ni tondu kiugo giaku kiri hinya, kiugo giaku kiri uhoti. Ngai ni wombire iguru gaturume kaririri, na ni undu wa ciana ciaku nikio gaturume Ngai mutura muoyo. Isaia no iratwira wega thiini wa 43 Ngai mutura muoyo, that we may bring your sons and daughters to your kingdom. Na no Jesus Christ arari in the new gospel, Abba Father, in the New Testament, that we may go to all nations, Abba Father, and spread of your word. Ni tondu kiugo giaku ni kiri hinya, ni tondu kiugo giaku ni gicenjagia, kiugo giaku ni kigaruraga. Owe Ngai mutura muoyo, ni no gutia kiugo giki giaku, ni tondu ni kiugo kiama, ni tondu ni kiugo wikiraga thiini witu, no tukahota gukihunjia, o tukahota kwaria ciaku. Ngai ugatuhe utauku wa kiugo giaku, Ngai ugatutaurira kiugo giaku, ni tondu roho waku mutheru niwe mwarimu witu, niwe ututhomithagia kiugo giaku, niwe Ngai twatia. Thank you roho mutheru, thank you Jesus Kristo, thank you Ngai, ni tondu ni uratwira tukirehere your sons, tukirehe your daughters, ni tondu ithuothe turi yaku, niwe watumbire gaturume kaririri, ithuĩ yothe Ngai turi yo tuhonokagia, ni tondu we uri wama. Ni ndagutia ni tondu kiugo giaku ni gikuraga, kiugo giaku ni gitiagwo, ni tondu uria wothe wagarura ni nyihagiria kiugo giaku, uria wahonokia Ngai mutura muoyo ni tigagira kiugo giaku, ni thikagira kiugo giaku. Ngai mutura muoyo turi uturaga, tuteithie gutia kiugo giaku, gugiathikira Ngai mwene hinya wothe, ni tondu ni kiugo kiama, na ni tondu ni kiugo kiri hinya, ni kiugo kihotaga, gutiri undu Ngai utangihota. Nothing is too difficult for you Jehovah God, ni tondu indo ciothe Ngai ri githiti kwa mihomo yaku, githiti kwa uhoti waku Ngai wakiugire kugie na gukagia gaturume kaririri. Irima no cikorwo ciri iritu kuri we, gutiri irima cingikorwo ciri nene mbere yaku na kana ciri ndaya mbere yaku gaturume kaririri.
ni tondu wonaga haria iguru, ni tondu Jehova Ngai wonaga nginya haria thi, wonaga nginya miena yothe ya irima, ni tondu niwe Ngai. Gaturume niwe wehotanire, we wehotanire, we waheire Daudi uhotani gaturume kareriri thiini wa ihiga-ini ria rwaro, ni tondu ti ihiga ria muhithaga, no indi niwe Jehova Ngai, ni tondu niwe ihiga ria koine. Ni ndagutia Jesu Kristo, ni ndagutia ni tondu we uri wama. Tutiri ungi Ngai tungiinamirira, tutiri ungi tungithathaiya, tutiri ungi tungirugama, tuhe mahinda maitu tuthome oro tiga we Ngai wama, owe muhonokia witu, owe utumite tumenye ati rira riria turahihia Ngai ati niwe utunengiririo roguo tuhu, gutiri kindu turarihio, gutiri kindu turariha Ngai. The response we have only, oh God, is to say thank you, to worship you, to acknowledge you. Tutikana noge ni guguthathaiya, tutikana noge Ngai ni gukuinira, ni tondu nduri wanoga kwiguria thiini witu, nduri wanoga gwikira miri no hinya, nduri wanogio ni ithui gaturume kareriri kugia no guorio Ngai wako, ni tondu we uri Ngai. Gaturume ni ndagutia, o we utathiraga, we utanyihanyihagirwo, ni tondu niwe Ngai. Ni ndagutia, ni ndakugoca. Gaturume kareriri riria wekira rwimbo rweru thiini wa mundu no waiguika akinyanira, no indi ucio tiguo muthia, ni tondu Ngai nduri ndotori utari kiambiririo utari muthia, ni tondu we wiki no we kiambiriria Ngai, uturie gutari mundu ungi gitaririria kiambiriria giathi, kiambiriria giaku Ngai, no taguo kiugo giaku, no taguo guorio waku Gaturume utakiri muthia. Ororo cirio rumahinda ni we guoragia, ni tondu we uri Ngai. Riria twaina twaigua ruru rwimbo tiruo Gaturume, ni tondu no ureguoria, ni tondu uri Ngai, uri makiria wa uria tukumenyete, uri makiria wa miaka itu, uri makiria ya matuko maitu, ni tondu we niwe Ngai, na ni tondu we uri Ngai munene. Musa ni matwaranire nawe oro haha kwa Ngai mutura muoyo, ni wekire magegania, ni tondu niwe Ngai. Ni makuonire, ni makumenyire, ni oroho no mekaga kuringana na mawendi ma ngoro ciao, no indi tondu we Ngai mutura muoyo, nduthira nyihanyihagirwo ni wega waku no utugi waku Ngai ukinyeirie generations to generations. Ni tondu niwe Ngai, na ni tondu niwe muthamaki. You are eternal. I love you God. Ni tondu niwe uturaga, ni tondu niwe nduire uturi uturaga, ni tondu niwe utumaga tuture. Ti niwe Ngai tutumaga uture, ti kigoco gitu, ti nyimbo citu, ti kuhoya gwitu, ti koina gwitu. You are eternal. Ni tondu ni uturaga, we niwe nduire, ni tondu you are who you are, because you are God. We wikaire gitini kia unene, we wikaire gitini kia uthamaki, we niwe Ngai uturaga tene na tene, ndufataragio ni kindu. You are God by yourself, you are so independent, you are the sole person. We wiki niwe Ngai, ni tondu uri wika. Muthamaki ni ndagutia, Ngai mutura muoyo ni ndakwenyeheria, owe uturaga riwona tene na tene. Gutiri uki ungigocwo, gutiri ungi ngiinamiriro, gutiri uki ungitio oro tiga we Ngai mutura muoyo, ni tondu niwe Ngai. We wiki uri Ngai, we wiki uri muthamaki. Ni we turirie araika ngiri na ngiri 10 maturaga mbere ya giti kia unene makiuga mutheru muno niwe Ngai. Ciumbe irĩ muoyo, athuri aria 24 Ngai mutura muoyo maturaga mbere yaku, ona araika matire makuhonia kigoco. Athuri aria 24 matire makuhonia guguthathaiya, ni tondu you are God, ni tondu niwe Ngai, muthamaki wa thamaki, munene wa nene. We wiki niwe wa gwikirirwo, we wiki niwe wa kugocwo. Ithuĩ tukiria uhete muoyo muthenya wa umuthi, nugatunengereria mathaa 24 kwa muthenya Gaturume kareriri. Tukwagire ihinda ria guguthathaiya, tukwagire ihinda ria kugia ngwatanĩro nawe Ngai uturia uturaga, owe mutheru muno. Hindi no twina mihomo ni twanyitanira thiini wa kigongona giki, thiini wa television ino Ngai, thiini wa online platforms, Abba Father, kuga
kuga ati we uri Ngai, we uri Ngai munene, kuga ati we uri muthamaki. Mahinda maya watunengereria, we want to utilize them to say that you are God. Oturia watuire andu araika, oturia wethureire athuri 28, the 24 elders, God, no toguo tutwireire mathaa maya ndagika ici Ngai tukwambararie tugutugirie tuge ati niwe Ngai. We declare, Abba Father, that you are God. Ni twanirira twauga we niwe Ngai uria wama, mumbi wa thĩ na wa igũrũ, the God of Jacob, the God of Isaac, the God of Abraham. We Ngai niwe twatea, ni tondu beside you there is none, beside you there is no other God. God the Father, the Son, the Holy Spirit. You are the God we worship, you are the God we honor, you are the God we glorify. Ni tondu tutiri ungitungitea orotiga we Ngai mutura muoyo, owe mutumenyereri, mumenyereri wa Israeli, niwe mutumenyereri, niwe muturori Ngai, niwe mutwiki maundu mega na magegania. Urogocwo Ngai, ni tondu ndutwiciragia uru, ndutwiciragia meciria mauru, utwiciragia meciria mawega. Riria ngoro citu cianainama Ngai utwiciragia ro wega, turororereria mutharaba, turerorereria na kuri we, owe utwiciragia wega, owe utui no gatumenya, owe umenyagirira makinya maitu, owe umenyagirira moko maitu, owe umenyagirira tonua twitu, ukamenyerera mirina witu. Niwe Ngai twainamirira, niwe Ngai uria wa matwatea, owe Ngai mutura muoyo, owe Ngai uturaga riwona tene na tene, gutiri ungitungiina ciake, gutiri ungitungitia, owe mwene muoyo na gikuo, ni tondu gutiri gia kuhotire. Jesu Kristo ni watoririe gikuo, ni tondu we you are all powerful, ni tondu kiria mundu atangitoria Ngai ni ututoranirie. Ithui tutingihota, tutingitoreria, ona tutingitoreria maundu maria mari muhuro uyu wa riua, but you Christ who liveth in us ni ututoranagiria, ni tondu tithwe no ni we Ngai mutura muoyo. Amukira ugoci wothe riri na gitio ni ciaku Ngai, we uri mwega, wendo uyu twendete naguo Ngai gutiri mundu ngingihota kugutaririria, ni tondu ni wendo munene, wendo utathiraga, wendo utari wa season, wendo utari wa mahinda, wendo utari mutukanire, wendo wama ni tondu we uri wama. Amukira ugoci wothe Ngai mutura muoyo. Thank you for loving us, oh God. Thank you nondu wa gutwenda, we uri Ngai mwega. You love us so much, God. You are such a loving Father. Gutiri Ngai ungitawe. You are such a loving God. You are such a loving Master. We worship you, Redeemer. We exalt you, King of our glory. Nitwaguthathaiya gaturume kareriri, twagutia na tuga gutio gitawe, owe oturaga riwona tene na tene, we okiragia itu, we okiragia bura, we wakanagia riua, we onyihanyihagia riua, we othimathimaga riua, we othimaga bura, we othimaga kiria giothe maitho maitu na matari makinyanira kurikio, we ohaguraga aria mari uthamakine, we weyambatagiria aria matari gweta, we weyonagira kuria mundu atangiona, we weyonagira ngoro thĩinĩ, we wiki niwe wa gukumio, we wiki niwe wa kugocwo, ni tondu we uri Ngai, owe uthamakaga uri gitini giaku kia uthamaki, we utabataraga opinion ya mundu wothe, ni tondu uria witite waku ni waku Ngai. We woririe na waugire ndungata yaku Ayubu, we waheanire ono kigwete ciugo kiugo na ritwa riake ria kumumenya, ni tondu ni wamwe, ni tondu we wikionaga kuria kuriku muno. You are the judge, the final judge. We niwe Ngai tungituanira cira, ni tondu niwe muthamaki uria wonaga kiria mundu atangiona. Uhoro wa honokio gaturume wario kiambiriria, no ni watumire muruguo ari ta mundu Ngai, na nigetha tumuigue tumwathikire, na nigetha tuigue kiugo kiria kiama, nigetha twamukire uhoro uria wama. Niwe wa gwikirirwo, niwe wa gutio, atona utano bathe Ngai, ni tondu ni wamenyete mundu ni muhuthu, mundu ndangihota guikara, mundu ndangihota gugwathikira. Gaturume ni wari na solution ya gutweherania na mehia, muruguo Jesu Kristo ni wari na solution yake
mũtharabainĩ na nĩgetha tweheranio na kĩrĩa Ngai kĩngĩgiria mũndũ akorwo connected to you, akĩgĩa na ngwatanĩro nawe, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ũtatũ mũtheru, roho waku mũtheru noguo wiki warerete igũrũ rĩa maĩ, igũrũ rĩa nduma, rĩrĩa gũtarĩ ũmbio wothe, rĩrĩa gũtarĩ kĩndũ kĩombĩtwo, nĩ Ngai, the Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Thĩinĩ wa roho mũtheru nĩwe watũraga, nowe ũgũtũra rĩwona tene na tene, because you are Alpha and Omega. Nĩwe twatĩa, twacokeria ngatho, twagũthathaiya Ngai na twagũkumia, nĩ tondũ ũrĩ wa ma. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, ndagũthathaiya. Nene waita niwe ndehokera, geretie sihora igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera, geretie
igũrũ na igathugundĩra meciria moru ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka Jehova we nisi ũgĩtoria mbara nisi nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Ĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩta raba nawe ũkĩhonia raba nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega ng'aragu na nyota ciana neneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega aiai nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega Ngai wakwa nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanangĩria
Ngai ogetawe. Rogo itano na emwe matha makihanyuka oro kuhanyuka ni tondu turorete kuinikiriria tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Imagine matha meri ni mathira oro guo no ndingikiumagara itagutamburite we wakorwo kiaraniria nanie thiini wa mutambo-ini witu wa Facebook account ni Theophilus TV/Chacha ona kana we wanjariria kuitukira mutambo witu wa YouTube ani wenderenda gukitambura kwa ihinda riri mbere ndaya tugikorwo tukiingira mwena ucio ririkana ni keri gaka turorete ni muthenya ucio conference itu igakorwo ikiambiriria ni tuthiete na mbere kumunyita ugeni muno ithuĩ turi kanitha wa Theophilus Church. Karibuni sana inyu andu othe makanitha maria mangi mothe adini ciothe ona we tathiaga kanitha karibu sana nigetha tuthome kiugo kia Ngai because we are looking forward for a powerful and a transformation conference ni kwambiriria tariki 19 ginya tariki 23 niguo andu magagikinya 19 makorwo magikiumagara on 23rd. Karibuni sana hagukomanagia kuria turamuririkania oro ringi kanitha wa Theophilus Chacha ni ukimuhaririirie oro wega we no gukogoka na Biblia yaku na na ibuku yaku kana notebook yaku nigetha ukorwo kiandika put into place kiria arumiriri kana kiria the speakers of the day magakorwo magigututariria. Amen. Karibu sana kwa ihinda riri reke ngorwo ngithoma comment ciaku ngakiona Sanfil Gashie ugakiuga hallelujah praise to the name of the living God so ugakiuga amen amen. Asante sana Sanfil Gashie niguo githie na mbere na kunyitanira hamwe na ithwe rokuma tukiarahukire ugakiuga amen amen. Asante sana. Amina. Praise be to God. Nyina watu iritu twatu pro. Nyina watu iritu twakwa. Nidrona nyina watu iritu twakwa ako tuned agakijira amen. Kate Wanji onake agakiuga praise God Wangui. Asante sana. Jane Kafura agakiuga he dakira mothe jiru chikale kwa yeru but the reflection all right. Tint siju tint hivi all right. Jane Kafura agakiuga hey he is our God and we are his. Amen. Asante sana ntodonia kunyitanire na ithwe thiini wa tukiambiriria. Asante sana pro, thank you, God bless you. Jane Kafrani gathered gakiona Monica Monique ugakijira Scotland well tuned ugakijira ni urathimitwo muthenya wa muthe. May God increase my urge to worship you. Akekorwo na iririria Ngai arongerereka nigetha hote kumuthathaiya na roho. Na thank you so much Monica nondu wa ndumiriri yaku njega nitwambiriirie turi na some noise no gwihoka ni kwega riu. Asante sana Monica. Johnny Goge onawe ni nguonete ugakiuga amen. Asante sana. Jane Kafra ni gatho. Richi Mwangi ugakijira we tuned amen. Asante sana. Nyina watu iritu twakwa muri na Kate Wanji mutiri murakima mutambo-ini amen amen. Gakiona murata wakwa etagwo Koi Miririna. Asante sana ugakiuga in Jesus mighty name amen. Nigetha ni kunyitanira na ithi thiini wa Guthathaiya. Asante sana Koi Miririna. Alright, na twakorwo tugikirikiria nawe mwena ucio wa online ni gatho Sanfil Gashie rirakima mutambo-ini. God of heaven, thank you gakorwo gicokeria Ngai gatho muno. Ni gatho nyina watu iritu twakwa. Hallelujah to God. Asanteni sana tukorwo alright. Ni gatho Sanfil Gashie, Johnny Goge, asante sana dore mu mutambo-ini. Asante sana Kate Wanji akiwa Ngai wa ihinda ringi. Good song for praise. Asante sana Virginia Maina onayoga kiuga amen amen. Asante sana Virginia na karibu sana thini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Gakiona pia Sara Waja ugakiuga amen amen. Asante sana Mwende Mumo ugakiuga wow amen. Priscilla wa asante sana Priscilla wa super brands amen amen. Sara Waja ugakiuga Ngai wana duta na okagiria magwati ni maigi ni wega Ngai wakwa amen. Asante sana gakorwo ngegerwa kwe comment igi makagia modo wa director Bishop John Githire akiuga God is faithful. Ni kwe comment igi wonaga director nera kwirorera okayorwa
Ngai nĩ etĩkĩrĩtie mahinda maya even our directors nĩ makoragwo makinyitanĩra na ithuĩ kama kwaga kwandĩka comment. Alright, but it is well. Ngatho muno nĩ tondũ nĩ akorwo atwaranĩte na ithuĩ thĩinĩ wa mathainĩ mau merĩ, rĩtwa rĩake rĩrogocwo, rĩtwa rĩake rĩrotĩka. Ngatho kũrĩ management ya Theophilus TV nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria korwo ndĩrĩ mũtabania wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Roho ngakorwo njĩtĩkanĩirio hamwe na timu yakwa. My producer niwe wĩtagwo John Kush. Asante sana my camera person, asanteni sana nĩ tondũ nĩ twanyitanĩra oro wega. Ngai wa muoyo mũrathime ona inyuĩ hamwe, Ngai wa muoyo atũrathime tũrĩ hamwe nawe wanyitanĩra hamwe nani mũthenya wa ũmũthĩ. May God bless you, may God increase you, may God increase otoria Monica auga, may God increase the desire to worship in you. Tondu hatiri nditugakinyanira, we are still practicing. Ona praise and worship team agĩuka muthenya wa kiumia, muthenya wa juma magathie practice, muthenya wa juma eno ngi no nginya mathie practice, no nginya na ithuĩ tuikare thĩinĩ twi connected na Ngai witũ tumũthathaye nigetha nĩ tondũ athiaga na mbere na kwĩguũria o muthenya o ihinda. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo rĩu orona tene na tene. Twĩtĩkanĩrie na kĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akĩroikaria ngoro ici citũ rĩu orona tene na tene. Amen and amen. Tabarĩra yuma Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai na niĩ Wangui wa KAHWAI. God bless you and God keep you till tomorrow 10 a.m. Kwaheri.